Thiko 30 mbere ya githurano gĩa gucokerwo gĩtabanio ngwatanĩro ya NASA nĩ hinyĩrĩirie gĩthurano gĩkĩ gĩtigatabanio nginyagia ũgarũrũku ũrĩa mendekithĩtie kamĩtĩ-inĩ ya IEBC wĩkwo. Makiaria kĩharo-inĩ kĩa Jakaranda gũkũ Nairobi, atongoria a ngwatanĩro ĩno rungu rwa Raila Amolo Odinga nĩ maugire atĩ magwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra maabitha arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩku kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ meherio mbere ya gĩthurano kĩu gũtabanio. We have said that we are going to go for elections. We are ready for elections even tomorrow. But we will not go to elections with a compromised IEBC. That's why we are saying Chiloba and all his legs must leave office. Raila nĩ ahinyĩrĩirie kuuga atĩ no mũhaka kandarathi ya maũndũ megaine na mĩtambo na ũkinyanĩria ĩrĩa yehetwo kambuni ya Saffron and Morphos ĩteanĩrio na IEBC mahe kambuni ĩngĩ kandarathi ĩyo nĩgũkorwo yarĩ na ungumania mũnene. The company called Saffron Morphos from France, which colluded in trying to subvert the will of the people of Kenya, must go. The company called Al Ghurair of Dubai must go. Kampuni ya Ufaransa ambayo inaitwa Saffron, kwanza tunataka tujue local partners wao hapa ni kina nani, kwa sababu wao wameibia wananchi wa Kenya. Oho atongoria nĩ maugĩte o matirenda thirikari ya urumwe ta ũrĩa aruna wa Jubilee makoretwo makiuga NASA nĩ yahotete gĩthurano na makĩria ma kura milioni 1. Hatutaki nusu mkati. Sisi tunataka buffalo yetu mzima. Chiloba must go. IEBC must go. Mwena-inĩ wake Musalia Mudavadi, ũmwe wa atongoria a NASA, nĩ augire atĩ kĩrĩa o marahinyĩrĩria nĩ gĩthurano kĩna ũma na waragania na no mũhaka mendekithia mao makorwo magĩkinyanĩrio. Tunataka uchaguzi bora. Ngiripotera Kameme TV, niĩ Geto Wambui wa Jihia.